agocwo. Bwana asifiwe. Wow, kai mutakenete. Mwathani agocwo. Amen. Nigukena tugukenera Ngai ni undu wa gutuhe kanya ga guka tumuthathaie nyumba-ini ino itanitio na ritwa riake
na riu ni ngwenda tuhoe a short prayer na nigetha tugie na uhoro wa kwambiriria. Rekei tuhoe. Ni twagutia muno Mwathani ni undu wa wega na utugi waku. Ni wega Ngai ni tondu maundu mothe mekikaga ni undu wa hinya waku. Riu ithuĩ Mwathani ona gututhura muthenya wa umuthi tuka tukwambararia na tugutia na tugucokerie ngatho. Ni tukunyiha muno Mwathani tukiuga ni we Ngai na gutire Ngai ungi tawe. Naguo hinya wothe ni waku ritwa riaku rirogocwo. Ni wega ni undu wa ithuĩ warehe o tukimenyaga ni kuria ngi ukurehe Ngai na nigetha tugie na ngwatanĩro ĩmwe thĩinĩ wa ritwa riaku na mũrũguo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ngwenda tuhingũre mabuku maitũ ma nyĩmbo twambĩrĩrie na rwĩmbo 154 iria njerũ na rũrĩa rũkũrũ 122. Kaĩ Jesu nĩ mwega atwendete ũũ. kuririkana maundu maria mahitukite ona kana mwicuranie maundu ma tene. Praise God. Amen. Turiganirwo ni maundu maria mahitukite ma corona na ciathire ciikurukire ciothe. Twambararie Jesu. Praise and worship. Come na nigetha twambararie Mwathani. Hallelujah. Hallelujah. Mwathani agocwo ringi ni turagoca Ngai ni gukorwo twi muthenya wa umuthi twi guku. Hallelujah. O mundu ni agoce Ngai. Hallelujah. Ngai wa matuine ne wa balaretio ne wa balaretio ne wa balaretio. Ngai wa matuine ne wa balaretio ne wa balaretio ne wa balaretio. Ngai wa matuine ne wa balaretio ne wa balaretio ne wa balaretio. Ngai wa matuine ne wa balaretio ne wa balaretio ne wa balaretio.
rĩrĩa thiĩ mbere ya Ngai amũthathaiye amwĩre nĩ wega nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa atwĩkĩte. Just take this moment and go before the presence of God. Mwĩre nĩ agĩrĩire, mwĩre gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana take. Just take this moment and adore God. Tell God thank you for He's been faithful. Akoretwo Ngai mũtugi, akoretwo Ngai mwega. Tiganĩtwo tingĩrĩ haha tũrĩ. Oya ihinda rĩrĩ ũthiĩ mbere yake ũmũthathaiye mwĩre nĩ wega Baba nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe agwĩkĩire. Mwĩre ũkĩte mbere yake ũmwĩra tu nĩ wega. Just nĩkĩo twaina twaina Baba nĩ wega watire twagutia muno mwathani na twambararia ritwa riaku na tuombe pamoja. Reke ituhoe. Muthamaki mwega na mutugi thiini wa ritwa rĩa Yesu Kristo, twoka mbere yaku rucini rwa muthi twenyihitie muno tugigutia muthamaki. Turakonenehia twamenya ati we wi Ngai mwega, Ngai munene, Ngai utangiringithanio na ngai ingĩ ciothe. Ritwa rĩaku rĩrogatho rucini rwa muthi.
Rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ tũrakena twamenya hau tũkinyĩte nĩwe. Tũgakena mũthamaki nĩ gũkena Mwathani tondũ wa gwĩtanio hamwe na mũthamaki. Tũrakena rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ kũmenya atĩ twĩ ciana ciaku mũthamaki mwega. Tũkamenya Ngai ithe witũ igai rĩrĩa rĩnene tũngĩgwatĩra thĩinĩ wa ũtũũro ũyũ nĩ gwĩtanio nawe mũthamaki. Na nĩgetha Jehova tũgatuĩka agai a mũciĩ wa matu-inĩ. Rũcinĩ rwa mũthĩ twathengerera gĩtĩ gĩaku mũthamaki mwega tũgĩkwĩra tũtirĩ na hinya ũngĩ Mwathani. Hinya witũ ona ũhoti witũ no umire na kũrĩ we, rĩtwa rĩaku rĩrogathwo rũcinĩ rwa mũthĩ. Ngoro citũ Mwathani nĩ igegetio nĩ wega waku na ũnene waku mũthamaki. Ũhoti waku Jehova Ngai ithe witũ nĩ tuonete thĩinĩ wa mũtũrĩre citũ rũcinĩ rwa mũthĩ, amũkĩra ngumo na ũgooci. Twanyiha mbanyarĩ-inĩ ciaku tũkiuga nĩ wagĩrĩire Mwathani. Amũkĩra ngumo na ũgooci mũthamaki. Amũkĩra gũtĩo Mwathani ona kwambarario mũno Ngai. Rũcinĩ rwa mũthĩ twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe mũthamaki mwega. Twoka mbere yaku Ngai ithe witũ twĩnyihĩtie mũno tũkĩhara mehia maitũ Ngai. Nĩ tondũ nĩ tũĩ Mwathani atĩ kĩrĩa kĩngĩ tũraihanĩria nawe rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ mehia. Na rĩu Ngai ithe witũ tuoka tũhehenjekete mũno mũthamaki mwega. Tũgĩgũthaitha Ngai ithe witũ tuĩke wa gũtuohera. Nĩgetha mũthamaki mwega tũtuĩke a gũtwarana hamwe nawe mũthamaki mwega. Thank you Ngai ithe witũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twĩrĩire manene Ngai ũthamaki ũyũ mũthamaki mwega. Tũteithie gũkwĩhoka na gũkwĩnyihĩria mahinda-inĩ mothe Ngai. Nĩgetha maũndũ marĩa mothe twĩrĩire mũthamaki ũyũ tũgatuĩka wa kwĩgwatĩra mũthamaki mwega. Tũhe ngoro ya gũkwĩnyihĩria Ngai ithe witũ na gũkwenda mũno Mwathani. Tũhe ngoro ya gũkũrehagĩra mahinda-inĩ mothe Ngai ithe witũ rĩrĩa twakwĩhĩria Ngai. No tũiguagĩre tha Mwathani tondũ tũtirĩ na ũhoti mũthamaki mwega. Nĩ tũĩ ũhoti wothe Ngai ithe witũ ũrĩa tũkoragwo na umana na kũrĩ Mwathani Ngai ithe witũ. Na ũngĩtũthengera Ngai ithe witũ tũtingĩikaraga thaa kamwe Mwathani. Gĩtũteithie rũcinĩ rwa mũthĩ gũkwenda mũno na gũgũtũũrĩra, nĩgetha tũtũũre twĩ hamwe nawe Mwathani. Na nĩgetha marigĩrĩrio mohoro Jehova tũgatũũrania hamwe nawe, rĩtwa rĩaku rĩrogathwo rũcinĩ rwa mũthĩ. Tuoka mbere yaku Mwathani twĩnyihĩtie twĩ ta kanitha Ngai. Twamenya wega Ngai ithe witũ wĩ haha gatagatĩ-inĩ gaitũ Mwathani. Na nĩ Mwathani nĩ wĩharĩirie kwaria hamwe na ithuĩ Ngai ithe witũ. Rĩtwa rĩaku Mwathani Ngai ithe witũ rĩrogocwo. Rũcinĩ rwa mũthĩ Mwathani tũre bamĩrĩ citũ moko-inĩ maku Ngai ithe witũ. Tũraria kĩrathimo igũrũ rĩa bamĩrĩ citũ rũcinĩ rwa mũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ tondũ kanitha ũrũgamaga nĩ tondũ wa mĩciĩ kũrũgama mũthamaki. Twaria ngwatanĩro njega thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Mwathani, gatagatĩ ga athuri, atumia na ciana Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo gacĩrithia ngwatanĩro thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Mwathani, nĩgetha rĩrĩa watũrokera na maũndũ mega Ngai ithe witũ tũkamamũkĩra na tũgaka nyũmba yaku tũkenetio nĩwe Mwathani. Rathima ngoro citũ Mwathani na ũrathime mĩciĩ itũ nĩ twagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twoka mbere yaku Mwathani rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ tondũ wa bũrũri witũ Mwathani. Cũthĩrĩria Ngai ithe witũ ũrĩa bũrũri witũ ũikaire Mwathani. Twacũthĩria na gũkũ Mwathani no inegene na gũkũ kũngĩ no maũndũ mataramenyeka Ngai ithe witũ. Twakũhoya Mwathani we ũtũũraga muoyo, ũhande bendera yaku thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na nĩgetha ũrehe ũiguano ũrĩa umanaga na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ tondũ Ngai ithe witũ harĩa ũgacĩrĩte Mwathani nĩ ũrehaga ũgacĩrĩku mũthamaki mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twaririkana ũtongoria wothe wa bũrũri ũyũ Ngai, rũgama naguo nĩ twagũthaitha, na nĩgetha bũrũri witũ ũtuĩke wa kũrũgama. Reke rĩrĩa mararia Ngai ithe witũ makaragia magĩgwĩtigagĩra nĩ tondũ wĩ Ngai wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twoka Mwathani mbere yaku tũkĩneana na kanitha waku Mwathani mahinda-inĩ maya mũthamaki mwega. Twahoya Ngai ithe witũ tuĩke wa kũrũgama na kanitha waku, na nĩgetha Jehova Ngai ithe witũ tũgĩkũhunjia Jehova tũkũhunjia ta Ngai wĩ muoyo, na Ngai ithe witũ ciĩko citũ Mwathani twaranage na ũrĩa tũroiga, na nĩgetha mũthamaki mwega tũgatuĩka kwĩgaĩra kĩrathimo kĩa muoyo Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rũcinĩ rwa mũthĩ Mwathani we ũtũũraga muoyo, twaririkana andũ arĩa marwarĩte Ngai ithe witũ, amwe me mĩciĩ arĩa angĩ me mathibitarĩ mũthamaki, arĩa angĩ matiremenya Mwathani ona kũrĩa marĩ Ngai ithe witũ. Twaria kiugo gĩaku kĩhonie Jehova Rafa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, gĩtuĩke gĩa gũkinyĩra arĩa marwarĩte. Angĩ Mwathani marwarĩte mĩrimũ ya kansa Ngai, arĩa angĩ marwarĩte ona mũrimũ wa COVID mũthamaki. Jehova we ũtũũraga muoyo, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũremaga Mwathani. Tambũrũkia guoko kũhonia igũrũ rĩao Jehova, na nĩgetha ũtuĩke wa kũmaringĩra kĩama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kũrĩ me mĩciĩ, kũrĩ me mathibitarĩ, tambũrũkia guoko gwaku kuohonio na ũtuĩke wa kũmaiguĩra tha mũthamaki. Kũrĩ angĩ Mwathani Ngai ithe witũ rũcinĩ rwa mũthĩ mena ihoru inene mũno Jehova nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ andũ ao Mwathani. Twahoya we ũtũũraga muoyo tuĩke wa kũmahe tha ciaku Ngai,
na nigetha matuike akugacira hariwe mwathani we no yumanagiriria Jehova Ngai ithe witu gutiri ungi uigana tawe muthamaki mwega twacokeria ngatho twamenya ni ukumeka maundu manene kuri angi mwathani mena biro nene muno cia mathibitari Ngai angi mwathani mararigwo mekurora itherero kana mekurora ruguru Jehova we oturaga muoyo maiguire thani twaguthaitha thiini wa ritwa la Yesu Kristo na riu twita bururi wa Kenya ona thi othe Ngai ithe witu we oturaga muoyo tukwenyiirie muno na nigetha twehererie king'uki giki giukite thiini wa thi Ngai kiria kiragithia andu aku thayo muthamaki mwega ithe witu we oturaga muoyo waneka maundu manene Ngai ithe witu na makirite murimu toyo Jehova ro tuthiriria Ngai ithe witu tucuthiririe na maitha matha Ngai no tuninire iho mwathani murimu uyu Ngai na nigetha andu matuike akugia thayo muthamaki mwega nigetha andu aku matuike aguka kanitha muthamaki mwega na nigetha Jehova Ngai ithe witu tugie na ngwataniro njega thiini wa nyumba yaku thiini wa ritwa la Yesu Kristo twaneana biashara citu na mawira maitu moko-ini maku Ngai rugama nacio ni twaguthaitha rucini rwa muthe twaririkana aria me micii makinyeria kiugo giaku kou mari thiini wa ritwa la Yesu Kristo twaririkana mutungatiri witu kuri ari mwathani twika wa kumukinyeria wega waku na family yake mwathani thiini wa ritwa la Yesu Kristo twacokeria ngatho na itondu wa rucini rwa muthe uturee nyumba yaku tucerere ni twaguthaitha kewega waku korwo hamwe na ithu tukiuga kiugo giaku mwathani maundu maria mothe tugwika ona tukuigua mwathani twahoya wega waku korwo hamwe na ithu rekereria roho waku mutheru na nigetha acere gikaro giki Ngai ni tondu kuria roho waku acera gutikoragwo kuhana utoria gutukuma mbere mwathani turere ugaruruku rucini rwa muthe iguru gia kiugo giaku Ngai na nigetha ithu turaigua kiugo giaku twi mucio na twi guku nyumba-ini yaku Ngai kirehe ugaruruku thiini wa miturire itu thiini wa ritwa rĩa Yesu Kristo thamaka thiini wa nyumba ĩno rucini rwa muthe ni twaguthaitha thamaka muthamaki thamaka Ngai ithe witu ni twaguthaitha rekereria roho waku oke na nigetha mucukani age kamweke thiini wa gikaro giki na nigetha tukiuma gikaro giki mwathani turithie nja mwathani ya nyumba ĩno tukiugaga nima tugucemanitie na muthamaki wa thamaki twakinyihia hariwe mwathani ritwa-ini rĩacio Kristo Jesu mwathani witu twaihoya mwathani ithe witu ũrĩa ũrĩ igũrũ ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ icio cia ũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa twehagĩra matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen amen mwathani agocwo ni hau tukinyite let us appreciate God tugukena ni Ngai uguo atwarana na ithuĩ na rĩu mahinda maya ni tugwĩta kwaya na nigetha ĩine rwĩmbo
reke tumahurira ruhi rwega thengio kwaya witu Ngai amurathime na mwike wega na ni njiguire Gĩthũngũ kwerwo ati no mara need members angi koguo mundu ungiigua biu no wende kuingira kwaya ni wega kuingira kwaya na nigetha tugie na migambo yothe. Mahinda maya ni makuhoera ciana na wira ucio kurutwo ni Elder wa Weru. Karibu. No cioke kana marugame haria mari but no wega tukigie na kuhoera ciana. Mwathani agocwo. Watoto wakaribie wale wako karibu. Na kama wako mbali basi wale wako karibu kujeni simamia wale wako mbali. Na no wega tumenye ati wazazi ni mzuri kujua maida ma turahaririria ciana gucoka thukuru next week. Nijue kwata uko kwina challenges na challenges itiagaga. Maybe some parents are not well prepared in terms of financial support ya gucokia ciana. No, my advice ni atiriri ciana ici face them with a lot of competition. Tuwega mamenye ati muciari ndai na mbeca njiganu. Nikuririkana riria twathomaga o miaka na ira muciri na gwice no aririkana miaka ya ndikugweta ni twaingatagwo cukuru to tutie na school fees no twakora aciari matwiraga with a lot of confidence coka thukuru neguka niguo iaciari twekaga miaka itu nditiguo tugacoka nurona mwana ero acoke na nekuingatitwo ni mwarimu na acoka agathi na confidence nake muciari hindi akagĩa na time ya ukihoya Ngai na kwithagathaga no ni acoka no Ngai ni arutaga wira muno tondu tiaingatagwo wacoka ria keri mwarimu ni agwitikagiria ucoke utonye kirathi ugathoma na kababa wanyu akigĩa na hinda ya kwendia mburi nditiguo nyina muciri kaburi kana tuku mwana gathoma. What am I saying? Let these children not hear your disappointment. Mwakoro school fees hatire reke atia kuigua ati gutire tondu eguthi kwira ciana iria ingi ona babari aroi sin ana pesa merewa. Let's tell them, let us show them wendo na kuma encourage mathi mathome thukuru uria murethi kwaria na mwarimu uri it is about you and the teacher. Watoto tunafurahi sana nyinyi na wale wengine hawakukuja. Tunasema ni asanti kwa maana Mungu amewalinda wakati wa corona. It has been a long recess. Na sasa tumepewa opportunity nyingine ya kurudi kwa shule. Si ndio? Mko tayari? Hebu tuone kwa mkono wale wako tayari kurudi shule. Yes, ni wega kugĩa na that kind of faith na reke tuhoya ciari turugame nigetha tuhoere ciana. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo twanyiha rĩngĩ mbere yaku wa mbere gũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ ũrĩa ũtũharĩrĩirie twamenya atĩ Ngai witũ mahinda maingĩ tũtiroka nyũmba-inĩ yaku na this morning, O Lord our Father, it has taken your grace for us to be in this sanctuary. Udo Mwathani tutirawoya oro ũguo nĩ tuĩ Mwathani ũtekete your unwavering grace na nĩgetha tũkorwo twĩ nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Kuma rũcinĩ Ngai witũ nĩ twarĩirio nĩ tũkũgocete ona Ngai witũ nĩ twarĩirie kiugo kĩrĩa Mwathani twarĩirio mahinda ma rũcinĩ gĩa gũtwĩkĩra hinya Jehova gĩa gũtwĩra atĩ Mwathani tũtigatuĩke discouraged kũrwo nĩ hinya even in the midst ya maũndũ marĩa maratũsurround. Nĩ tũgũcokeria ngatho mahinda maya nĩ ũndũ wa ciana ici citũ tũhete ciana Ngai witũ nĩ ngerenwa kuma kũrĩ we na rĩrĩa tuona ciana ici Mwathani nĩ tũkenaga twamenya atĩ Ngai ũtũhete nĩ ũndũ wa gũtwenda. Ona rĩu mahinda maya Mwathani ciana ici ireharĩrĩria gũcoka cukuru kiumia kĩrorete nĩ
nĩ twahoya Ngai witũ ũharĩrĩrie aciari mwathani ũmaprovide na financial requirements. Thank you Ngai witũ tondũ nĩ manyitĩtwo na wendo mũnene mahinda mau nĩ aciari ao na a lot of warmth. We pray and we want to believe ciana ici mwathani ũguo ũracimenyereire noguo Ngai witũ megũthiĩ na mbere kũmenyererwo nĩ roho waku mũtheru. Nĩ twagĩkũhoya Ngai ona ũmahe good energy magerie kũresist ona mĩrimũ ĩrĩa yũkĩte. Thank you tondũ Ngai witũ tũtigwĩte maũndũ maritũ ona rĩu mwathani no tũgũkwĩhoka igũrũ rĩa health yao magĩcoka thukuru na makĩria mũno Ngai witũ maũndũ marĩa mothe mwathani mega marathomete hingo rĩrĩ mararĩ vacation. Jehova Ngai witũ roho waku mũtheru amarurumie thĩinĩ wa ngoro ciao na nĩgetha habits icio ithi na mbere Ngai witũ gũtherema thĩinĩ wa ngoro ciao. Thengiũ Ngai witũ tũkwenda kũregana na shaitani na mĩbango yake yothe kũrĩa ciana citũ ngĩkorwo ithomete habits itagĩrĩire nĩ twacithirĩrithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na tũkaiga ciana ici igĩkũra ikuoyo maũndũ marĩa magĩrĩire marĩa magũkũgocithia na magũkenia. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twerekereria harĩwe ona rĩu mwathani magĩcoka gũthiĩ kĩrathi na arĩa mwathani megũthiĩ kũndũ na kũndũ tũrahoya Ngai witũ roho waku mũtheru atwarane nao. Thank you nĩ ũndũ wa aciari yao. They are caretakers, Lord. We pray and believe that, Lord, you are going to be with them. You are going to encourage them even during these economic difficulties. You are going to provide for their school fees and even for their daily needs. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twetĩkia atĩ ithuĩ Ngai witũ nĩ ũgũtũhumba na riri waku mwathani na nĩgetha ciana ici citũ tũcionage igĩkũra no tũrathime Ngai ona ũngĩkenda mwathani tuone ciana ciao no tũrakwĩra nĩ thank you. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio na it is in Jesus Christ we pray. God bless you. Rathimwo ciana Ngai amwĩke wega na mũrathime mũthiĩ mũthome ona arĩa magacoka cukuru nĩ twamũgicĩra gũcoka cukuru na mũthome wega Ngai amwĩke wega. Nĩ ihinda rĩega rĩa kũnyitwo ũgeni nĩ wa registrar Elder Kabilo. Mahinda nĩ maku maya Elder.